Nishesheni ya Inoro TV. Haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inoro TV twakunyita ugeni mitaboini muthenya uyu wa tariki 14 mweri wa kana mwaka wa 2025. Shukuru wa airetu wa Butere ninge no turonire atongoria matiganite magithie na mbere na gukirira ngahiha icio ciraumirire kuria mwena wa Naikuru. Atongoria amwe makiuga kuri na andu marahuthira ciana, kuri na andu marahuthira arutwo gukorwo magithimana icoka cia kiuteti. Ninge ne turonire muthenya wa ira atongoria matiganite a kiuteti magecera kundu gutiganite gicigo-ini kia Mount Kenya. Mihothi kanitha-ini no irathie na mbere ona thengia wa President William Ruto gukorwo akiuga ati undu ucio ni ugukorwo ukirugamio. Ne maya na mangi maingi maria tugukorwo tukiarereria muthenya wa umuthi guku thiini wa studio. Turi na ageni aria tugukorwo tukinyitanira nao. Turi na Elijah Wangari muthathauri wa maundu megie uteti. Turi na Julia Chege uria ni muthathauri wa maundu megie uteti na utongoria. Na ninge turi na Moses Gitonga uria ni mutongoria wa andu ethi kuma kuria county ya Laikipia. Etikira kunyitanira na ithwe mwiroreri wa Inoro TV na ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithwe utwire hihi ni urona ta thirikari iri gaciraine karia kagiriire tauria koretwo ikiranira ati ni koretwo ikihota gukorwo ikiiganania mathabu megie utonga wa bururi na ati kwa ihinda riri meri iyo ya utonga wa bururi ni rathie na mbere uria kwagiriire. We ta muikari wa bururi uyu wa Kenya ni uraigua ta uhuthahuthirwo ni thogora wa muturire. Na baito ya ndumiriri nguhi ni 2288 twandikire kana no wirorere tafarira ino ya uge wa kugerera mutambo wa YouTube ya Inoro TV. Nie njitagwo Gathoni wa Jehia no mbere daya reke twambe tukumenyithia maria tukuhaririire gukinyirira na tukiambiriria mohoro maito. Kaunti ya Baringo ni tafanetie kambeini ya guthaitira mwana wa kahe makiuga kwa ihinda inene ni akoretwo ariganeire. Kambeini ino irarongoreria kwaririria mathina maria mwana wa kahe atunganaga namo. Akiaria ari mwana wa Kurok Wycliffe Tobole uria ni murugamiriri wa mihango ino augete ihinda ni ikinyu thirikari yambike mihango ya kuiganania andu othe hatari guthutukania. Na oho maugete muingi urafatara kwiyukia na gwikirira mafata ma mwana wa kahe. Mental health related issues, abuse, a lot of so Kenya empower
Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩrugũrĩtie kĩrathi kĩerũ gĩa gũthomithĩria mbeũ njĩthĩ a gĩcigo kĩu ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu na macini cia kompyuta gwĩkũria. Kĩrathi gĩkĩ kĩrĩ na macini cia kompyuta 20 na makĩria ma mbeũ njĩthĩ 200 nĩo mekũgunĩka na mathomo maya. Kĩrathi gĩkĩ gĩakĩtwo na ũnyitanĩri wa kambuni ya Safaricom na kaunti ya Laikipia na kĩrongoreirio kũhe mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ icagi-inĩ mĩeke mĩigananu ya gĩthomo gĩa kĩrĩu na arĩa marĩ mataũni-inĩ. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu oretie mbeũ njĩthĩ mahũthĩre kanya gaka wega na kwĩyaka, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ya Safaricom Joe Ogutu akiuga atĩ kambuni ya Safaricom nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi $3.5 cia gwaka irathi ingĩ igĩrĩ. Tume kamati ya bunge la Senate. Kwa hivyo haina haja ya kwenda kujaribu kufurushana na wananchi kule ama kupigana ama kuwasukuma ama kufanya nini. Asubiri hizi taasisi mbili zishughulikie swala hilo. Wakati maamuzi ya mwisho yametolewa, basi ile hatua ambayo itakupendekezwa kufanyika inaweza kufanyika, lakini kwa sasa awaache wananchi waendelee kulima, waendelee kufuga mifugo yao kwa amani. Kwa hivyo sisi kama kamati ya mashamba, rasilimali za natural resources na environment, tumehakikisha kwamba tutatembea Kenya nzima kuangalia masuala ya mashamba ili wananchi ambao ni Kamĩtĩ ya mĩgũnda bunge-inĩ ya Senate nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na aikari a Mwatate mwena wa Taita Taveta nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda wa eka 25,000 iria ikoretwo kuo kwa ihinda inene. Kamĩtĩ ĩno ĩtabanĩtie cikaro na andũ matiganĩte nĩguo kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari kũhe aikari aya Taito mwaka wa 2002 na mũgũnda ũyũ warĩ na ngucanio. Ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Mohamed Faki na nimegwetherwo kĩhonia. Ho atongoria aya nĩ mũtongoria wa kaunti ya Taita Taveta kugerera mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa yarĩ rungu rwa mũthubarĩ wa Voi nĩ yaheo Taito. Yako mbele ya mahakama na vile vile pia yako mbele ya tume kamati ya bunge la Senate. Kwa hivyo haina haja ya kwenda kujaribu kufurushana na wananchi kule ama kupigana ama kuwasukuma ama kufanya nini. Asubiri hizi taasisi mbili zishughulikie swala hilo. Wakati maamuzi ya mwisho yametolewa, basi ile hatua ambayo itakupendekezwa kufanyika inaweza kufanyika, lakini kwa sasa awaache wananchi waendelee kulima, waendelee kufuga mifugo yao kwa amani. Kwa hivyo sisi kama kamati ya mashamba, rasilimali za natural resources na environment, tumehakikisha kwamba tutatembea Kenya nzima kuangalia masuala ya mashamba ili wananchi ambao ni maskini wapate haki yao ya kumiliki. Na mwiroreri hau niho turatirihira mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ na rĩu gũtũhe mweke kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrathũrima ũtongoria na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana nĩ ngũkwĩrĩte no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 2288 na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge waku na wa gũtũhingũrĩra egũkorwo arĩ Theuri Mbogo kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Reke twambe tũigue uge wao wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Thengi muno na urakinyamukira wega kuma gatagati ka muciĩ munene wa Nyĩrĩ na umuthi tukirora mutire wira wa thirikari na utiti uria koretwo tuonete thirikari gikorwo gikiria aria marakorwo makiregana nayo na njira nguhitwo ko tugithikiriria uge wa aikari a county ino ya Nyĩrĩ tukimorie kana hihi ni mauna thirikari ikiruta wira uria igibati gukorwo ikiruta kana hihi irakiria aria marakorwo makiregana nayo. Kwa njira nguhi biu wa bina ritwa riaku na nituonete thirikari igikorwo igikiria aria marakorwo makiregana na maundu maria iragika kana maundu maria marona oni moru. Hihi nona thirikari igika wega kana ni wira ni muingira rute wira. Amare twaje to kwa mathenge muhuri biacara guku Nyĩrĩ. Nyino njuge thirikari
ira twathurire ni ndrona gika undu tari mwega rira akiria ria maramiruta mahitia of which murata wa mundu ni uri mwiraga riria wahitia na gagukosoa nigetha uthie na mbere na guthondeka haria urona hakitana thirikari ibatie gutua murata mundu ucio uramiruta mahitia ni ndu wa rucio na ni ndu wa kwagiriria ni mukorwo urenda okuga na ndurerwo ri ndurenda kuruta wira mwega so no njuge thirikari iria kuhuthira hinya ucio na gukiria aria marageria kumira ihiruta ira hatira ukaga hane hega no aria maramiga na metheini ri ni eratua arata ni ithuĩ twenja turamira ihi hathondeko itige utuhuthira hinya ucio mukiru igerie guthondeka haria turageria kumira na nigetha imenye na mabati kumenya ona president we mwenye amenye ithuĩ turera atake ithuĩ turamwira hane haitanu thengi muno ngogeneria na muikari ungi kuri wira urarutwo ni thirikari gwakinya ni gutungatira muingi kana ni utiti urakorwo githi na mbere wa mbere hamari twajitagwo Sami Warware muteti na muhuri wa biashara guku Nyeri town na hari maundu macio turakinyiriria kuga wa mbere no nginya ukorwo ona mutumia muhikagia tondu ni murata koguo thirikari no twamehikirie twiciritie ni murata witu no ru maundu maria cokete gutwika thutha-ini ri ni turaremwo ni kuminyita na njira iria igimaine tondu turathie tugakora ati undu uria ereka ni reka mugaru kuringana na wendi witu na ithuĩ ni ithuĩ twacagurire thirikari iriku so koguo ni no njurie mugathe William Ruto His Excellency wa mbere ambe atuthikiriria tondu ithuĩ ni ithuĩ twa atukorire na agituhoya kura tondu ona tuteguthie kunene Bwana Mbogo ha turugamite niho mugathe okaga akarugamia stage ino ya gatagati tugoka agatwariria na mwisho ni acokire gutu frustrate na njira itari njega na still ukarora nginya ciana citu maundu maria iragerera thuruye koguo no nginya handu njuge atiriri atwende tondu ithuĩ ni ithuĩ twamwigire haria ari thengi muno ngogenera muikari wa muthia haha uguo ni kurona ona uteti ugithiaga na mbere uteti ringi andu mataragitikania naguo kuri maundu mareko ni thirikari ukona ni magirire guti kindu thirikari iri right tondu ireka ta koigiterwo koguo hari history irecokera na ndio kandu ni marona hari handu Moi augire Uhuru no atuike mwatha kiria mutongoria hari handu Uhuru augire hari andu matakinyaniirie gukorwo magitongoria bururi wa Kenya o uria mutumia ahikagia na miaka 14 akerwo haha murio wakwa wandehera mundu utangihota gutungatania tigairie koguo maratinda ngari iguru magituhenagia koguo tiri bururi urithie na mbere makihuraga ciana cia cukuru riu uria kuri twatigairio hani na hatigairie hanyani na irigo kwirwo tuhingage matuka munene uyu agiuka nigetha agagikorwo aina macambing maingi tondu ni magite koguo tungihoya thirikari mundu tuturutire wira na twakuheire wira turutire no ti ukorwo na kunda ngutume ciaku cia guturaga ihinyagiriria andu ikuhenagia ni marakuhenia no we ndurona riu ndurona ati thirikari na ni kuri munene wa borithi kuri na intelligent na mundu PA tutari tuona thiini wa Kenya hari ma president mothe ati no arathie kuhura ciana akinyitaga andu ukarigwa thomeire wira ucio ku thank you muno ucio ni uge wa aikari thiini wa town ino ya Nyeri magitariria ohoro wigi mutire wira wa thirikari na uteti uria uragithi na mbere na kuma go county ya Nyeri gicokia maro studio ni ngetwo Thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina Thengio muno Theuri wa Mbogo ni undu wa gutuhingurira tabarira itu muthenya wa umuthi ya uge waku kuria otoguo aikari makorwo makiheana mawoni mao turathurima utongoria wa bururi na mwerekera wa bururi riri thirikari ya Kenya Kwanza ihingitie miaka 2.5 muingi ni uraigwa uritu wa thirikari ni uraigwa ukihingirio ciraniro kuringana no uria werirwo thirikari ni iraigwa atongoria aria mathurire makimathikiriria maya na mangi maingi nimo turakorwo tukirikiria muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithui no toria gugutariirie ageni aitu ni mareketie gukinya thiini wa studio na haha hakuhi nanie turi na Elijah Wangari uyu ni muthathauri wa maundu megie uteti ninge turi na Dagitari Julia Chege uyu nake ni muthathauri wa maundu megie utongoria na uteti na ninge turi na Moses Gitonga haria mwisho uria ni mutongoria wa
wa andu ethi kuma kuria county ya Laikipia. Ngwambĩrĩria nawe Elijah, karibu kwa Inoro TV, nguhe kamweke ukorwo ukigeithia mwiroreri. Kenyambere na kuiturura juge jitagwo Elijah wa Wangari no ningiuga maita maigioma shosho wito ajitaga Elijah na atumia rika riake wito ni kuria mukuruini county ya Nyeri athomeire cukuru wa Kagarie ngathi high school Thika High kashoka gatana hiro ngathi Maseno University kapasu political science with IT kuma haure ugagituika student wa masters in civil and community development koguo maundu ma political kana maundu ma siasa na uthii wa nambere tondu cigitwaranaga hamwe uguo ni maundu nduire ti tukirunga haha igiri ithatu ti mehemehe ni maundu maria miro na nyende kunyita mwiroreri witu ugeni hari ndereti ino na panelist wenzangu nigetha tohote kwaria cia gukuria bururi tondu mugikuyu akiugire kwaraniria ni kwendana. Thank you muno. Dr. Julia Wachege. Thank you muno. Thank you muno Gathoni na nigugeithia mwiroreri wa Inoro TV haria hothe andu aitu marathikiriria ruthiomi ruru rwa Gikuyu ndiraria naruo na makiria muno andu aitu kuria Murang'a county kuria nyumire kiroko Kagima constituency ni ngumageithia na njoke gikwire Gathoni ndiaceretwo njitagwo ndagitari ndetirwo Julia Nyoka Wachege na ni njui baba na mami ni maranjindorera haria mari na ni thengiu muno ni tondu wa kundera wega na wira uria ndutaga ni wira wa guthomithagia leadership and governance na ni ndongoragia gikundi gitagwo Premier Peak Leadership Foundation tukoragwo tugiteithiriria andu uhoro wigie leadership na kumathomithia na kumahaririria ni undu wa gukorwo makenda kuhuranira ite cia kiuteti na 2022 twina mubunge omwe na MCA elikugo magikundi ni actually ona the current MCA wa Kanyaine Kagima, she is my mentee and I'm really proud of her na alafu nake the Muguru MCA Mushiri is also my mentee ni andu dana he platform na kugeria gukuria iheo ciao tondu hatiri bata wa kuhinyiriria iheo cia andu na nitugithondekaga andu macia rugongo-ini iri tabataraga mai maingi tukarima tukagurira arimi tugathondeka mutu wa nduma mutu ucio naguo tugathondeka clips na cookies na biscuits na ciothe ni organically grown na igakorwo itiri na cukari mwingi tondu umuthe ni uhoro wigie utongoria hau ni turiaria ringi neke kwa hinda riri tuhe Moses Gitonga kanya kuria Laikipia kuhana ate wa mbere thengio muno Gathoni ni ndu nginya hinda riria uka kwaraniria tugacokia ngatho muno hamari twajitagwo Moses Mwangi wa Gitonga na ndi mutongoria wa mbeu njithi no kahinda-ini gaka bado no ndiraruta wira ni ndugamiriire program cia utabarania wa development kuria Laikipia ni ngoragwo ndugamiriire na otoguo kuonete hau mbere-ini uhoro wa andu ethi kwina maundu maingi muno maramagia na wakere ni ati Laikipia ni kwega ni kura ni kutumire kiroko na ngiuma ku ni ndatumwo muno ngeithi ni andu aingi mauga ndoka kwa Inoro ndikugeithanie muno ni mathikagiria station ino na ni mamiendete muno tondu bauga ni muci wa tugina utana riu Gathoni hara tugikinyite kwiragwo nyumba nini ndigiciraga utuku thiko ici nyumba itu turacira utuku na tugakeithia tikio tukiri haha twaririria maundu macio reke twambiririe nawe Moses tondu ni wauga andu ethi ni marahitukira maundu matiganite na muthia wa kiumia kihituku no tuge ni turonire gikundi kia andu ethi kiragereire maundu matiganite arutwo a kuria cukuru wa Butere kuringana nawe njira iria arutwo acio mana irahuthirirwo nigetha matigathake ithako riao ni irari njagiriru kana kuri na undu ungi ungirekirwo wa kumarugamia ngikorwo ithako riu ritiratwarana na uria bururi ungienda tukorwo tukirera ciana citu thengiu muno reke itana gucukira gucokia thutha hanini tondu muthako ucio ndirathomire wega na ndinona muthako ucio gituma thirikari ukirire ciana ugwe rokireire no tungicoka thutha hanini tita ria mbere
thirikari yanageria kugiririria creative industry kana andu ethi guka nyimbo-ini no ririkana hindi mwe Kamaru nainire rwimbo rwetagwo Ndari ya Mwarimu rwarehire maundu maingi muno thiini wa bururi uyu. So hindi thirikari yaingirira ciana ndirahutia tu ciana irahutia the entire bururi tando creativity ya ciana kana uhoro wa art ikoragwo ihana rui ru ndungirugiririria warugiririria no rugithondekera njira. So thirikari ngwicia ni kumakera makire yona ciana ici ndeto iria ciarehe tondu ndathoma rugano ruri muthako ucio wa ngerekano ri ona gutire handu tura mention Kenya uthondekeirwo bururi wa gwiciriria witagwo Royal Velvet Emirate na hati handu ture haragwetwo nginya mutongoria nomwe wa Kenya. Koguo njira iria ciana cirahutirio nayo ni njira itabarairie gukorwo ikihapeni tondu tutingihota kugiririria andu aria ingi mathondeketwo thiini wa bururi uyu magereire drama-ini aria mathakaga ngerekano ingi tuwi muthenya wa muthi magereire ngerekano iria. So ciana kuhutio gutiabataranitie guka kuhutio kindu kiria ringi kingira riho ni kuingiria uteti waingira ni ukaga ugagicenjia maundu manini no mundu wothe uthondekaga rugano to gukuraragwo ni mararo thondekete rugano ruria uguo rugano ruru ruthondeketwo guti mundu tangithondeka rugano na runengerwo andu aria maguthaka ruria na guti mundu tangituika director kana murugamiriri wa play ria kuga marara ringi ndarakiri mwarimu ndarabataire ri no ta kuria muthi tungiuria riri minister wa health umuthi no ndathomeire undagitari ndiwari uria urugamire ginya githomo giki kirari na ciana ta Migosi ri onake ti mwarimu we athomeire watho. So ciana ni cibataire cirekwo cigeukanio na uteti no thiini wa drama ciao na mithako yao reke mauge tondu kwiragwo mithako ikoragwo ihana gicicio ni ukuyona tureyona society na maundu maria marathi tondu maundu-ini maria me muthako-ini ria ndirathomaga ri ni maundu maria marekeka bururi-ini muthenya wa muthi. So ni gicicio turonirio twirore handu ha kurora ciana ri tubaraire ithui enyewe twiyuria atiriri kaundu kauga ri ni hatungithondeka wega makiria na niko ndari mutongoria wa bururi reke ngwire nyona ndingiratumanite mahoro na tear gas nyona ingiramete state house moke turianire nigetha ngione ndirore tondu ni gakari kahinda gakwi shurania na gwicokera mundu yuria atiriri niki giki tungi improve uguo ciana cia twira kiu nikio ingiuga. Julia no gwenda kuigwa mawoni maku megie njira iria arutwo acio marangethanirwo nao na gwenda utwire tondu kuri na mutongoria urakiheanire mwerekero ucio thii mweke maundu maya na maya ri mukiumba atongoria mukigeria kumathondeka nigetha matuike atongoria aikiro itiganite ri hakinyaga ati riu makinya hau muramathondeka makinye makahana ta hatari handu magereire ha gukorwo magithondekererwo matuike atongoria kinyaniru. Wa mbere niki hakinene muno ciana citu ciiritu uria kurathire na mbere kuria Nakuru Butere Girls na ni data mutongoria wa mutumia na data a governance expert na maundu ma gender twina kiha kingi muno tondu toto kurora kiria kiratumire maundu macio mothe mathie na mbere ni ora ni ndirethire muthako ucio na ni ndiraigwa guoya muno na ndiraigwa kiha muno tondu nguririkana de secondary school da composaga poems up to national level na gwiciria korwo ndirari hindi yo ora nino ko ni ngiranyititwo tondu ritwakorwo na mithako mingi muno twathoma Shambara wa Nyama tugakiona kuri nyamu nene gukira iria ingi na hau ndiho ndarutire maundu makwa ma politics from the high school tondu ndari a very serious debater no kiundu giki kirekekire Nakuru Butere Girls it is very sad na nie ndiragikumithia muno ndingenda gika happen ringi tondu ciana icio ciratigarire hanini muno iragurarire no iratigirie hanini muno nginya gukua tondu ria magikiirio tear gas kure thiini ria ciana imwe nikona thina wa githuri mwana ona no athie agikue ona matinaria ona no maripo ona we are not even sure gutinathie uguo tondu tutie turathie ku ground tugakimenya no ngere kuria munene wa bururi tiri na andũ arĩa mamurigiceirie na hau niho ndirarora ngona munene wa bururi no gucokera ringi tondu ndanaugira handu hangi arigiceirio na irimu na irimu ici cimurigiceirie itiramutara na ko ni kumutara maramutara ri ni kumuhagura tondu ta njira
pray igithondekwo yume kuria grassroots yuke ginya national toru marari national ni kuga intelligence itu kana maundu hena a missing link na no me niki tondu andu thirikari ino ni ya witemere you know andu othe ni mbeca maracaria kila mahali koguo na andu aya tuge na ona intelligence na thigari na kiri maramenyete no riu ringiri makauga wacha kaende tondu mundu ucio ni mbeca aracaria na riu ni tronire wa mbere to uhoro wa gukorwo Butere Girls ni maragiririo kuina it could have been something else no kikuragwo gikiundu kingi na kinyire bururi tondu ho ha kinyire international ri turoneka turi andu oru muno no ni kwenda kuririkania andu aria marigiceirie president at least a good number of them ni irimo sirigiceirie president matirarora constitution itu ongerora constitution itu article 33 of the Kenyan Constitution uria rauga freedom of expression mundu ni agwo gukoro aki-express either no wine ona tutirakirirwo ni munene wa murima wona waigwa warakarari gutha rwimbo rugubwo ri niwona and it is good handu ha mundu arute nguo ri kaba kuina kaba kwaria kindu ta kiu so intimidation yeno irathire na mbere kuhinyiriria ginya arimu aria matungite nyimbo icio ginya uria tungite rwimbo ru gukona munyite na mumuhingire uguo utiagiriire tondu watho ndwitikiritie kiundu ta kiu ngacoka ngakiuria atiriri ni thukuru cigana cigukinyitwo tondu tukina cukuru nyingi muno riu bururi uria kuhana the truth of the matter is korone ni president korone ni munene wa bururi nie ora ndingiratumire airetu acio mathi makahuru ndingiratumanire tondu airetu acio at least airetu Butere marari tuge 100 no airetu aria mari kirathi kiu gia form 3 na form 4 Kenya ngima ni ta milioni na ndocio 2027 ni magakoma makivote na ni makaririkana kaundu gaka gekirwo ka Butere koguo ri andu aria mathikiri marigiciire munene wa bururi ri no ironda marathi magikagira wa Kenya president muthenya wa irakiaria araugire kuri na andu marathukia ciana mitwe makamonithia maundu ma kumena aciari kumena atongoria kumena bururi riu riti ciana ona tikunio cironio ni mundu taru ngitua guthie ona taru ndi mwarimu wa Sunday school na ni thomithagia teenagers na rimu ni ukwenda kumwarie muigwe woni wao andu acio they are very informed ciana ici ni tustwarite thukuru ni cirona ni marona maundu maya uria kurathi na mbere na koguo ri ni gutire handu ate muciari angikira uguo auge reke tumene Moses umuthi gutingithie uguo no Moses no eke kiundu gigutuma maindo takara maisana jeterere ai mami uyo mundu ucio ndahana wega kana ndareka wega koguo ni matige kwihocia athe ciana citu ni irathomithio riu teenagers acio tondu teenagers matikinyite adult ri ucio ungimwira atia ati umwirete ati mutu urauma ciringi 5 na niyo wega biu ona kiguthie gucoka thukuru araheo 100 ino ona kenyo wega biu school fees dironeka ona kenyo wega biu mbeca iria marona niyo kwa muci matingota kuria nyama every day mundu ucio ngimwira atia nduti mwana munini wa miaka 3 ni sawa sawa no ni from where I sit president na Ministry of Education adoro mathi marigiceirie thirikari mena contradiction I mean I call CBC area maratira guku magituringiriria guku makiuga CBC no ni yagireire gukorwo igiteithiriria creative art na creative thinking na critical thinking gucoke gukorwo kuri andu mareciria uguo macoke mamahure riu na CBC kana tugicoke 844 kana tugigare uguo kiundutho tondu no arora riu hena handu hataroka reke tuke kuri we Elijah die kana ni uretikaniria na Julia na mundu gwetwo Moses njirere irahuthirirwo gukorwo arutwo aya makigirio gwika ithako riao ndirari njagirirwo kana kungirekirwo atia okoro no nginya ringira arugamirio undu wa mbere ri nie analyze undu ucio ri ndirona mahitia ona mariku ciana icio ciekite if anything ciana icio cirageragia kuonania taranda yao na kuonania nginya umenyo wao wa uria bururi uhana mathako maya twanamona ithu twathomire set books to high school tariu ni ndathomire buku etagwo Kidaga Kimemuzea na nginya igiuka nginya kigerani-ini gia form 4 tukigerio nginya guthimwo uria tura understand na thini wa buku icio ri cironania society ihana atia iratongorio atia kuri angi mathomire before ithuĩ kifo kisimani ciari nginya na mtemi utarenda gu criticize
na Amayai waziri wa marathi no riu buku icio tondu imwe ti locally riria ithui ciana citu cioka go practice kaundu local tondu nyamu ino yandikitwo yes ni muteti no ona atanaingira uteti ri mundu uyu andikaga mathako maya in 2020 ni andikire igetagwo Shackles of Doom na yari ya go criticize thirikari but then thaici twina thirikari iria ingiuga ina ego fragile muno thirikari itarenda guthurimwo thirikari itarenda kurutwo mahitia tondu ona tugicoka thiini wa creative industry yo ri kwi rwimbo rwainagwo rwa itungati ona nirio rwagirire fame no igure ginya andu amwe me thirikari ni makiuga marenda kuban andu gucemanagia na kuinaga what is that wiyathi uria twinaguo muthiri freedom iria twinayo muthiri mafafa na maguka maituri ni kuruira marurire wiyathi uyu na ginya magita thakame na thakame yo ri ni uri yaitiririe muti uyu wa democracy kana wa wiyathi uria twinaguo no riu twina thirikari iria iratucokia miaka-ini ya 80s ota uria ndagitari auga katiba gaitu ka mwaka wa 2010 article 33 ni heanite right of expression na right iyo ri to ya andu agima ginya ciana ni cigukorwo cina right iyo ati no ci express kuringana na uria cirenda thirikari yo ndirathi wega ri ona niki kiratuma mecirie niyo marariririo thini wa play na matiragwetwo that is number 1 number 2 muthenya wa ira ndirari handu hetagwo highway Nyeri ndiretitwo ni muthuri murata wako wetagwo Ndirangu turianire kanyama oro hau ri turagia muthuri tondu wa tumatuku uikangitie tumatuku koguo ena kirira na ona turaragia ndeto icio na muthuri ucio aranjuragia atiriri umuthi ingikiinuka gwakwa muthuri ugwitwo Bici gore atikana gakwa na twa jirani twajia kuga baba ena inioro inene baba ena maitho manene kana guka ena abue tondu riu maybe magiciaro guka ndari na abue kana baba ndari na abue the best thing ni gucuria kana kawitara ndikahure bara kana ginya ni ku appreciate mwana ucio ena critical thinking ni arahota ku analyze ni hari inioro inini na inioro inene ni arahota kuona hena maitho manini ni arahota kuona ira baba ari na njuiri cia njiro umuthi ni agia abue mwana ucio ni kuronekana ena critical thinking ni arahota gu compare akamenya hena undu uyu na undu uyu na the best thing ni kunacha mwana ucio tikumucura gitara kumuona bara and that is what the government is ugikorwo wi muciari uhana uguo ri no ugikorwo wi muciari pete muno ati o mundu agu criticize akwira ai umuthi baba ni turire ngima nyumba ino muno kai tutangicenje turika ati we no bara ndurenda kuigua riu twina thirikari ihana uguo na ni ndirauga oko ithako riu ni riuru ri tondu ni rira criticize thirikari ri na rirandikitwo ni Malala ri andu aria mara support thirikari ri niki kiramagiririe mathie thukuru for example ogwitwo whatever mathie methe arutwo aku ona mama direct high play ya kuonania thirikari ni njega macemanie faino na Butere Girls magirathire kundu gugwitwo tuge Sugoman na methe director wao tao turare na Malala mweno wa Butere Girls maybe methe mkarabati kana engineer athia matrini alafu mathie mashidane na aya hagiri tukione ni mama akuhota tondu riu kuringana na tha iciri kuhura ciana nini tear gas na mutugo uyu no gutuonete Lang'ata primary sometimes back wathanini wa Uhuru ciana cikihurwo tear gas ona kwina hotekeku muno o ciana icio ciahuragirwo Lang'ata primary tear gas nicio cikinyite kirathi kiu cigakorwo ci secondary mwena wa Butere Girls which is very bad kogo ni undu tukwenda gukumithia in the strongest way possible na tuge tutige support na ni tukumira na noguo tuonire ona hedi ya Gen Z last year tukero ciana citiri na mitugo yes ciana citiri na mitugo no ciana oko citiri na mitugo ri kuma kidnap na kumoraga ni solution uri muciari tuge riu ciana cia kwitire na mitugo ri gukiuraga mwana ni solution kweli there are better ways of doing things ko ona muthako uyu ungigakinya haha ri thirikari yariku oko marauga ni muru there is a way mangiahotire gwika atia
gukoordinate. Elijah, ta muthenya wa ira ni turaiguire president akiaria kuria Elgeyo Marakwet akiuga andu aria makoretwo makimuikiria mahiga na magikiria thirikari yake mahiga ni akamaconorithia na arakiuga wetikirimu kirugamo kia mundu ta president ruthiomi ruria tukoretwo tukigua akiaria kana andu aria mamurigiceirie ni undu uronania muhiano mwega kuri bururi na uguo arauga ati ni agaconorithia aria maramuruta mahitia ni akoretwo akihana ta hindi ciothe arugama ni andu fulani aracokeria o hindi ni tagwitetera. Thank you muno gathoni ni undu wa kiuria kiu njuge twi na munene wa bururi na thirikari iria makoragwo nginya mahetwo budget ya gwetha atarani advisors na marihagwo mbeca nyingi na ena aingi nginya magakira mahuthiru maitu ma kibururi budget no ugitua kurora ri ni ta advisors aya ni ku advise ma advisoragwo tio ma advisaga thirikari ni munene wa bururi o ma advisaga uria magwika na nikio riu turona nginya ministers ni mara complain no mage kumira guku nja kwaria no ni mara complain makauga ona wira uria turaruta ri ti ithu turutaga kwina gioko kiroka ikaigirira maundu metha-ini riu ithu tukerwo saini haha ona former attorney general na minister wa public service Muturi ona umira akiaria kwina mundu ungianga wari wa thirikari wa Naikuru this guy that resigned by on again on record agoka kauga ni ri tini dutaga wira ucio ni on record mafuku-ini ni nyandikitwo ni mwene wira ucio no kuri andu angi kwina gioko giukaga gikaruta wira wakwa ni ngaumira o media-ini guka kwaria maundu macio the same thing na president hindi ciothe ri na history do ni icokagira na mahitia ni maitu ithu mbeu njithi tondu anga tutiari na skills cia ku analyze mundu uyu tondu na hindi ya campaign ri twahurithanagio ciongo aria mena indo na aria matari na indo riu tugicoka tukiuma hau ona athondeka thirikari nigetha ohoro wa payslip aria mena payslip na aria matari koguo hindi ciothe ni riu tha ici ni aria mamwendete na aria matamwendete ngakirigwa atiriri tugukorwo twiri riu kwina discussion cirathie na mbere ati rurire fulani rwaruta president ri tutinegenaga no nduriri ici ingi ciaruta president ri ati ni turauga must go ati turauga uguo ni tondu riu ni twaigirie nginya maundu ma ukabira ni turona nginya andu angi makingirira gicigo fulani but it doesn't have to be like that. I think president agirwo abe acoke boardroom kana acoke wabici yake aikare thi arutire wananchi wira tigukaga o hindi ciothe gutwirira ciraniro arutire wananchi wira alafu ma minister ri aya ararehire ri tondu arakimarehire akire mama neutralize influence ya mundu fulani ri reke acio tumone ground nigetha ona okari turoka ku launch project turoka ku launch faradeku no ri ona ciana nigetha cihote kumu criticize kana ginya bururi wothe hote kumu criticize niguka kunjirira umuthi ciraniro ona thirikari ndiri na mbeca ona ndowe cikuma ku ona dio kana riu ni agikoragwo ataritu alafu the next thing tutirona undu ucio at the end of the day ni tugo criticize thirikari. Julia hindi ria tuigwa mutongoria wa bururi tari muthenya wa ira ni auga we timukigu na ni aramenya niki areka hihi ni ithwe tweta muingi tukikoretwo hatiri undu mwega tuonaga tukamutindikiriria nginya rimwe agakinya ni akiaria miario itaratwarana na gikiro gia president kana eta mutongoria agirirwo gwikua ati ona riria hihi akiri na pressure gwiciria president ona kondiaritie nake ndamunoro guo ni ndirona tari ena marakara akuite marakara hindi ciothe na hindi ya munene wa bururi kana mutongoria akua marakara handu hothe gutigithie wega na nikio rona ni aguthie handu ni tondu uria ngoro yake ihana riu ni akwaria akakiaria yundu itagirire na no nyende andu aria mamurigiceirie tondu mundu akagwo ni andu aria mamurigiceirie kana akahagurwo nio tondu na no makwire haha hitukira hara ni mame ari irima niguo gwe matheke koguo gwiciria aria mari around namwe mana kiuma magiguka magitwira ni tondu ndikiruta wira ucio ndaheirwo ri reke ni njeherere
ni ngwiciria ona ma minister maria mehereire kana andu aria mehereire wira wake uria amahete na aria mathite makiregaga kuri kaundu moi Kenyans batoi no president gotwira ni mugiri ni sawa turamenya ni mugi in fact ali PhD tani ndirarega no gutongoria bururi ti PhD ndarugamite gite kia MP wa Kangema 2022 na ndirakwira matigire ndagitari magithi magithura mundu ndienda kwaria maundu maingi haha tondu tunduri njeta twanjie koguo gutongoria ti uhoro wigie ati githomo kana ki no he kindu Ngai ahea mundu thiini wake kiuruta ki wisdom uguo no riona ndacoka analyze maundu ma president uguo araria akenda guconora the presidency do president ora ruciona ino tuike president no that institution ya missionorithie tondu atua kwaria hingo ciothe akoragwo ni haro hingo ciothe ni haro ni kuguthara guthandu uguo na rimwe ni ndirona arerekera andu a Mount Kenya ati nio marada kumuhagura no ngakiuga atiriri no wegai no twirwo andu a Mount Kenya to ni wa Mount Kenya na igucia haitho turi a Mount Kenya no twirwo ni ture ni uguo andu marauga ni ndirogiragia mutongoria ungi akiuga ni tureigwa ati twagiriire gukorwo ati twi thirikari-ini but no nyende ndimaririkanie ithuĩ twina demand tutangi bargain. Number 1 is the political bargain no nginyagia tukorwo na mutongoria witu uria turikoragwo tugithikiriria. The other bargain ni cia economic bargain na demand citu icio tutingi negotiate. Wa mbere ciana citu ciurire njohi-ini ikorera njohi-ini na njohi cirathondekwo ni anene na ikenderio ciana citu. Wa keri naguo ciana citu itire na mawira and it is very unfortunate ati ciana ici citu ciroyo ati graduate mugima akerwo kwina mawira maguka makwenja mitaro ati mwana ule thomithia ha University of Nairobi arikia degree yake tukamunengera icembe athia kenja mitaro. Hindi iyo twina andu over 55 years over 60 years mari in government na ciana ici turathomithia cikima thukuru itirandikwo riu tukamera riu ri kwina mawira kuna kazi ya mjengo affordable housing ndiramihura na ni njega no tutingiko turandika graduate citu niguo cienje ki tugacoka tuka make the matters worse. Graduate ici tukamera atiriri inyuiri guku gwakwa gucina mitaro ya kwenja ri no muthi na kuria nja mugathambagie tukicu na tunuka na ki makatwarwo na kuria nja makonio guku Kenya gutire na opportunity. Ngakiuria atiriri our demand ya ciana citu ciandikwo ri ucio niguo thina witu ku nikuo kwigwa gwitu ku nikuo kwiona gwitu. Another demand that we have no nginyanagia tumenye ora tu empower our young people tondu they are over 40% right now na neo aigi kuga ciana citu cie fadere ni kuga uru kuga ciana citu cie register ta voters ni uru kuga ciana citu itikoragwo ri niguo uru koguo ri president ni arore maundu maya ugetiri koro niwe nakire na Gen Z na tukimonete ri ko niwe mwana wake ekwo maundu ta macio ri agigwa te tori muciari koro niwe mwana wake age wira ri we era munyaka tondu mwana wake no amwe wira uria ori agienda no ciana cia theni ri ciana cia andu aria mamweire kura ri ciana cia aria matura mariro ri iguru ri ciana cia andu aria atumia adigwa ri ciana cia orphans ri cieko agikorwo for sure turi koragwo tondu ndamakire murondo na thirikari ni agitwo eretwo bread based kana ni bread based ni bread bread mugate sawa riu thirikari ya mugate ri na ni ugitira ngitio riu tunanganitwo ri and that is the truth tutiramisabia kana ki no mugate ucio ni maratinangana no ngakiuria tiriri we have so many other Kenyans magiheo opportunity ya guserve bururi uyu niki kigituba hingo ciothe no kuri saiko turari saiko na ndahoya Ngai muno hatu ya mweshimwa na Moses ha tutikana kinya andu turi over 60 tuko together wira tondu nditukajajwo ete ithu tugamawira andu over 60 tuko turi now in the advisory twakira ugathoni ngakwira riu ri so wathi hari andu kaguthengania na ngania no riu thaici urona marangangana ugitwara CV wa miaka 30 nake yake ni aratwara hau ugakirigwo tiriri bururi ugagikura na muthemba uriku koguo ni ndirona president ena mathina macio mahana uguo no ni kumuririkania kana ni athie auge ni akasonora andu kana ni uge uria kauga ni 2027 ndiramenya niguo gathuranwo no the truth of the matter is tondu gakorwo agietha gite giake
aya angĩ othe mamucuhĩrĩire magakorwo matarĩ hamwe na o mũndũ agakorwo agetha gĩtĩ gĩake na arĩa mareciria atĩ we nĩ akamateithia rĩ we agakorwo akĩfight na gĩtĩ gĩake koguo no akorwo ona no tuge worst case scenario twandigĩra gwĩciria atĩ for sure nĩ tũkamũhe another term ndingĩenda gwĩciria ũguo no in case angĩoya ndagakorwo na ma MPs ndagakorwo na andũ a bunge ndagakorwo na ma governors ndagakorwo na andũ arĩa kĩrĩa unfortunately tondũ akĩhota gũkorwo nĩ harĩrie gũkĩmagũra ta ũrĩa aragĩkire tũrona bunge ũrĩa ihana it's very unfortunate bũrũri ũyũ witũ harĩa tũgũtwarĩte politically. Thank you muno Julia. Mũndũ ũgwĩtwo Moses ona mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa andũ ethĩ maumũrũrũkire nĩ twaiguire atongoria makiuga aciari nĩ inyuĩ mũtarabundithia ciana cianyu mĩtugo na mũthenya wa ira nĩ tũraiguire aciari kana arĩa ciana cirĩ rungu rwanyu nĩ inyuĩ mũratwara ciana na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana andũ ethĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Andũ ethĩ marora atongoria ao nĩ andũ mangĩenda kũhanana nao kũringana na ũrĩa marekua. Reke ngũcokie hanini harĩa marakara ma andũ ethĩ marokĩra tondũ nĩ wega tũkami put into context kũrĩa andũ maraigua marakaririo nĩ thirikari kana kũrĩa maũndũ matarathi wega. Gwĩ rũgano wa rehe rwa kaunti ya Laikipia kũrĩa nyumĩte tũrahingũrire handũ hetagwo Gobit harĩa wĩyũmĩrĩrie ICT hub kana ũhoro wa computer na already kwĩna makĩria anake magana merĩ kũu nĩ kũmaanisha atĩa mwanake kana airĩtu acio mathi mathoma harĩa maũndũ nĩ marĩonaga maũndũ marĩa marekĩka ũtagũtinda ũkĩmera ona matagũtinda makĩrora mohoro mũndũ arĩingĩraga YouTube akarora Inoro akamenya nĩkĩ kĩrathi na mbere akaingĩra harĩa ngathĩti-inĩ agathoma ngathĩti ya ũmũthĩ ta ngathĩti ya ũmũthĩ ya Daily Nation ĩrauga makĩria bilioni 6 nĩ cikĩtio mabũrũri ma nanja cikahithithio nĩ marona na andũ aya matirĩ na mawĩra kĩrĩa gĩgũtũma andũ aya mage kũrakara na maumire street-inĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ marona atĩrĩrĩ nĩ twahenirio nĩ twereirwo gĩkĩ na matikinyanĩirie marakara marĩa ũrona kaingĩ mena atongoria rĩ tondũ nĩ ndikana nginya hĩndĩ ya Gen Z rĩ hĩndĩ andũ Gen Z maumĩrĩte rĩ gwatuĩkaga nĩ ciana cia itonga ciraumĩra na iPhone cikehũra mbica cigacoka cigathiĩ KFC cikarĩa hĩndĩ ya maũndũ marũrire mona nĩ kũingĩrwo kũrĩa bunge nĩo mambire kũrania ciũria haiya kumbe mohoro wa kawaida na ũngĩthikana nginya speech ya mbere ya president yarutire ũtukũ ũcio autire na marakara maingĩ mũno no mũthenya ũyũ ũngĩakiria rais haiya ĩno nĩ reality ũũ nĩguo maũndũ mahana koguo rĩ tũngĩrora wega maũndũ marĩa twereirwo rĩ nĩ twereirwo tũkũheo employment gũtirĩ nĩ twereirwo bara citũ nĩ cigũthondekwo citithondeketwo na thaa ici no tũrathi na mbere na kuongererwo maũndũ mangĩ na njĩraga ũndũ ũũ rĩu ũngĩcemania na mũtongoria wa bũrũri mũthee ũguo ahatũkĩre haha bora nĩ ona andũ 5 kana andũ 10 ũkũigua mbia kũmera nĩ gũgũthondekera nyũmba yaku we nĩ gũgũthondekera bara nĩ kaũndũ keho handũ twambe tũthondeke marĩa meho rĩ tũstabilize marĩa maũndũ marĩa twereirwo rĩ akorwo nĩ bara ya Marua ithondekwo bara ya Kangema ithondekwo Laikipia bara yaku Rumuruti ithire kũndũ gwĩtagwo Rumuruti Nyanyuki ithondekwo nĩgetha andũ makona marakara nĩ magũthiĩ thĩ no thaa icio na twatinda tukiuga mũndũ akarũgama akauga maũndũ mangĩ na agathi na mbere na kwĩrana matutahingĩtie ũũ nĩ mwaki tũrakĩrĩria na Kenya nĩ moĩ gũtindĩkĩrĩria ngũ wega nĩ moĩ gũtindĩkĩrĩria na nĩ moĩ kũruga gĩthari na no moĩ gũgĩitĩrĩria maĩ na gũkĩhũra mateke ndigwara tukinye hau ũguo so nĩ mambe tũhingie marĩa mereirwo na niĩ ndikwenda kuga ona acio mathugũkĩirie mũtongoria wa bũrũri nĩ irimũ nĩ kwaga maraga keep in touch na ground mamenye ground irenda atĩa maũndũ marathiĩ atĩa tondũ waikara wathi wa rĩu ngima kũrĩa marumaneti-rĩ ona wacemania na andũ aracemania nao rĩ nĩ marakwĩra ta thiumere tũtie twaheo mawĩra marĩa twereirwo ta thiumere ona kwa ICT hub nĩ tũgũgĩthoma rĩ tũkũruta mawĩra ku nona nĩ mathiĩ andũ acio magakwĩra so mũthenya ira president nĩ araugire bũrũri rĩu wĩ sawa nĩ marũngĩte kũrĩa makorire gũtarĩ kwega rĩu nĩ hĩndĩ twĩ gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire rĩ tũtũraga tũrũngaga tũtũraga tũtengaga tũtũraga tũgĩbangaga githĩ tiguo tũtũraga tũbangĩte na no tũreka na mbeca no cirathiĩ githĩ ndia kũrĩa ngathĩti ũmũthĩ kũrĩa kuga mbeca no cirathiĩ marauga gũtirĩ na mbeca no mbeca nĩ ũraigua no cirathiĩ kũndũ kũrathiĩ bũrũri githĩ ona tũtagũtinda tũkĩrorera mohoro rĩ mũndũ nĩ abataire mũkenya gũbira ũgabirwo atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega tũtagũtinda tũgĩthoma opinion polls iria ciandĩkagwo tũkerwo bũrũri anga GDP ũkũria wa bũrũri nĩ ũrathiĩ ũkũria wa matũra nĩ ũrathiĩ anga employment nĩ ongererekete aca ta thaa ici tũngĩthiĩ the ground woe andũ 20 ũmũri ndenda kuga atĩrĩrĩ no thaa ici wonete wĩra thaa ici nĩ wonete wĩra harĩ inyuĩ ũgũkora andũ 18 harĩ gĩbaũ hatirĩ rĩu ĩyo nĩyo ground reality ĩrĩa ĩkũrĩa ground so maũndũ marĩa mekuo rĩ nĩ atĩ bũrũri rĩ ũrathiĩ na kũrĩa igũrũ
Rĩtwa nĩ bottom up rĩu me harĩa top tutikinyirwo haha bottom tutiakimenya atũraerwo atĩa koguo mathondekaga either top nĩ gakĩagĩra bottom yu tuikarage haha ũguo tondũ ona tukirwo githĩ tutiakĩragwo thirikari irathondekwo nĩ mama mboga ni ndetagĩrĩra CS umwe gũtuĩka mama mboga ndetagĩrĩra ũcio ũngĩ nake mũndũ wa boda boda kande kuaga harĩa haitũ itagwo John rĩ niwe ngakorage APS wa transport tondũ twakĩtwo thirikari nĩ itũ so maũndũ macio bado matiri marakinyanĩra na macio nĩmo marakara marĩa andũ menamo nĩ wega arĩa marakuiria president na makamwĩra rĩ nĩ wega gũtiga kũmũhenia tondũ no makorwo mũrakĩmwĩtigĩra ũgakĩona ũmũhenio mwĩrema tondũ rĩngĩ ũgĩkorwo na baba mũkari rĩ na kũrĩa thije nĩ athekagia andũ no kanyũmba gũkũ amũikaragĩra wĩru rĩ auga ũikaragio rũgamĩte rĩ ũrikaragwo rũgamĩte auga ũikaragio smailite ũrikaragwo smailite wega nĩ kũmwĩrama tũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ma ũguo andũ acio marakwĩra tiguo kuhana kirima gitina thina nawe ta mutongoria wa bururi kirima kina thina na maundu maria wiriire andu aitu matahingite kirima kina thina kana andu aya tumite guku mwena ugwaragia ruthio mno twaragia na mena thina tondu maundu matikinyanĩire so marakara maingi nyihia ona thaisi tungihoya ici maundu mangi makwirana twambe tutige twambe tuhingie maya meku na tukiuga ni gukinya 2027 ire onda gakorwo kiri na marakara akorwo kiri andu makamuthikiriria no thaisi ona tungirija akiuga ni bururi ni rathi wega tutagufeel tabe ujithi bado no tuli negenaga no andu no mari negenaga na tha ici ona toguo nginya araugire ati ciana citige gutumirwo uru harĩa uhoro-ini uria wa Butere Njoke hanini ni ati ona guti gutumirwo ciana ciratumirwo uru ciana cia thikũ ici nginya ciakwa ni ukoraga mwana ucio ni araingira thimũ-ini akahota kuoya mohoro no tamuhete akamenya president wao no umuthi umako umuthi ugire ati kanitha ni arafuatira maundu macio mothe so metagirira tu kugaidwo hanini makaheana mohoro mothe so ni wega tumenye ati bururi haria ukinyite maundu ni marituheire andu aitu na ni wega kwari uguo tutikahenanie tuge ati maundu ni mega maundu ti mega ground andu ni marituheirwo na cukuru cirahingurwo mwisho wa mweri uyu kuri tha ici andu marecira tukuruta school physical tondu mundu ucio ndari wira nona mundu ucio ndakirwo thirikari ni amba mboga na mama mboga ciake bado cirio kuria mugunda cirio na kuinukio so maundu ti mega ground ni wega twarie ma ngwerero hau gathoni matuko ya maria mangi a Kenya mena muri ni kuona ithu tuti na mbeca mihuko no atongoria aya aitu ri maroka gututhefera ni turamona for lack of better word ni turamona twameta maharambiri mundu aroka na milioni 3 it is true mutongoria muthenya waira kurari na aria marari kuria kanitha mwena wa Githunguri yes ni urona mbeca iria maroka kuruta mundu arathurirwo kana aramurwo CS muthenya ungi mbeca iria aroka kuruta ona warora mushara wake na urore mbeca iria araruta ona uge ni cia miaka 5 itirakinya ni kuguku mararuta mbeca na ithuĩ a Kenya tutiri na mbeca ni turonire president icera riake ria kirima athiete Meru kuhinguraga sewage na makari maria arathire namo moto kindiria irumia thi kuria gwitu cietagwo irumia thi aroka nacio na riu thutha wa kwehera ri ona no kahiga karaigiriirwo Akenya makeyuria atiriri maguta macio arahuthiririe ri na andu acio allowance icio tondu nginya kirindi ni gya kurihwo ri nigetha giuke ri mbeca icio cirari njiganu president ali thingira wa iregi ucu undu ucio arokire aroka arathiaga ku launch undu ucio gibururi uyu witu gathoni ri tuna kindu gitagwo youth badge youth badge ni kuga population yanyu ina mbeu njithi makiria ya gicunje kia 30 hari igana ithuĩ bururi witu wa Kenya kuringana na data ya Kenya National Bureau of Statistics adume na miaka 30 gucoka na thi ni gaturwo ka makiria 75 ya entire population andu aya matiri na mawira gutiri na mawira ni turaigwa ginya makambuni uria cirahinga kambuni cikahinga cigathie bururi ungi ni undu thogora wa thitima ni wongererekire magoti ni mongererekire gutiri na business ample business environment bururi-ini uyu witu wa Kenya koguo ri andu aingiri marathie na mbere na gutema wira andu aya moka guku ri ni turenda ta thirikari ginya kanyamu karia kanini mena kori turenda ginya kugira nona tari finance bill ya 2024 ri tuongagire ginya magoti hari indo cigwitwo sanitary towels kana tauro cia utheru indo ici ri ithuĩ na girlfriend citu na atumia itu ri ithuĩ turerera ri nio maragura na tutiri na mawira koguo ri ithuĩ na tutirari na urugu ko tutari na mawira no riu ri woka ginya gutuongere ginya bei ya mugate koguo nita woka gutumina piu undu ucio ungi mawira maria turerirwo ri ni mawira ma miako which is good by the way
no riu ri tutingiiganira ithuothe mawira-ini mariku kuri andu aria makuiganira na kuri gicunji kinene kia economy kia bururi gitiguthiku arabu aya ngiri turenda nginya kuma export mathie na nja ati nigetha 2027 matigakorwo guku matigaikie kura na the same thirikari yo ino ri niyo irenda kwiringithania na thirikari ya Mwai wa Kibaki na thirikari ino kwiringithania na thirikari ya Mwai wa Kibaki nita sheitani kwiringithania na Jesu Muhonokia witu nita utukuna muthenya yani tofauti ni nene muno tokorwo nithio tutarake maheka hinda tukorora itena ria ria miaka 5 riri tigithirite itena ria mbere ya Mwai wa Kibaki ri 2003 ni arehire kindu gitagwo Constituency Development Fund CDF ati ona gicunji kianyu kia ubunge ona kio mungethaniro kana gikuria kiri kwi besha mamukagira cia budget mwiku kanako kuni kuiganania bururi Mwai wa Kibaki niwe warehire kindu gitagwo free primary education ni the beneficiary wa free primary education actually we are the pioneers ithui twari a mbere a guthoma a free primary Mwai wa Kibaki nowe wacokire gwaka Thika Road atari na manegene maingi atari na maundu maingi Mwai wa Kibaki aingira wathani-ini ri niwe werire andu aria a Kenya aria menja wa bururi macoke Kenya tuake bururi wi ndamatumaga nja ta o turona thirikari no uria ireka o hau ngukwiraga ri muthuri ucio turacemanagia nake ira mwena wa King'ong'o ri hau highway ri aratwirire atiriri tondu we akiri kuo 2-3 ginya mahinda macio Kibaki agiathanire ati moral iria andu mari nayo Mwai wa Kibaki aingira ginya kuriha magoti ni moral utari wonekana bururi-ini tondu ni monaga wira matie na thina na kuriha igoti ajirire we anyitirwo ni mu traffic police okete guku Nairobi muthigari amwitie ihakiri we ndarihire ihakiri amwire atwarwo igoti-ini na akinyitwo agitwarwo ha Central na hau niho andikire thirikari cheki ya ngirivote yake ya mbere kuri ha thirikari ni ura imagine mundu ucio ari na patriotism ihana atia akauga riu ni handu handi he ngiri kana ngiri igiri ni undu wa mahitia maya mwanyita ri ni nguri ha thirikari mbeca icio cithie ciake bururi tondu ni arona haria no umuthi uyu ri ona aruti a wira a biacara ugithie ha nyama kimari andu marutite tiro ciothe gutiri mundu urenda kuonekana na tiro tondu haki na gutiri mundu ina thina na nginya kuri ha igoti riu no riu ri twari ha igoti ri tutirona kuria rirari turerwo bururi ndugukomba no bururi ni urakomba tukerwo bururi ndui na mbeca turenda tumuongere magoti no handu ha uguo ri ni andu turona maumiritie mata ni andu turona magurite makari mero akenya makwaga kurakara niki akenya makwaga kumira bara niki macio nimo matukuya maria akenya menamo thank you na ni tugucokereria Moses ni tugucokereria kwa hinda riri twitikirie twambe twikirie o hanini na ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na kwaraniria na ithwe undu mwe na gutwirorera ino ni tafarira ya uge waku ni turacokereria tuthie na mbere na ndereti ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na ciringi 450 Roman tile profile na ciringi 621 stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 uhoro ungi mwega ni ati wariha 50%
hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mũciari, thomithia mwana waku kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwetera April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citu ni accredited, ni tukurũmbũĩtie harĩ marĩhi ma bithi na twina hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana utucerere tauni ya Karatina na ningĩ no ũhũre 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenyethiria ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwa maguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri, no kuhura thimu namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Grave disease yoko dokwenda kumeta grave disease ri mete thyroid eye disease. Ndenda kuona mwene haha ni muiritu wake njira uga nie ndi murwe ino ni yaku. Ici nĩ ng'ombe cia delicate muno, nĩ ng'ombe ngĩhutio nĩ kamũigua ĩimbe ĩgĩe tetanus, nĩ ng'ombe ngĩkomera mura mũru ĩgĩe thĩna. Kwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tugithurima mwathanire wa bururi na kana bururi ni urathie na mbere na njira njega ta uria atongoria makoretwo magitwirira. No tutanacoka haha hari ageni aitu muthenya wa umuthi twambe tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Murang'a guku turanyitanira na mwandikito wa mohoro Joseph Wachira angikorwo ni uratwamukira reke tuigue uge wa aikari a guku Murang'a uhoro wigimainie na uria thirikari irathie na mbere na kana ni maraigua ta mabataro mao maigitwo mbere kuringana na uria merirwo.
Gathoni wanjihia we mwena ucio wa studio ndirakwamukira na njira njega muno makiria na guku ndugamite ni mwena wa Greston guku ni wodine ya Kakuzi Mitubiri gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga na hatari gute mahinda gwenda kuigwa kuma kuri aikari mwena uyu kuhiriria haha guku ni kwa Inoro TV tafarira ya uge waku wanjitie na marito maku na niki wikaga guku na hihi kuringana nawe bururi urona ugitwarithio na njira iriku kwanjia o kuria iguru thirikari nene guku matura-ini hihi ni wega muno ni hari twanjitagwo James Kuria ni ngoragwo ndi mungirigaca wa kuria Ithanga guku Greston kuri Kakuzi Mitubiri no mwanya wa muthe njukire guku nundu wa guteithiriria arimi a guku kumarehera fertilizer eretwo subsidized fertilizer moke magurire hakuhi tukamiruta haria kuria siva kuria Rufiro twakimarehera hakuhi kana mu area no mugirigaca witagwo Mr. Gatia nigetha tukirehere andu kwi nikio tugukira muthi. Yes, ni ngatho na hihi no nyende kuigwa kuma ona kuri aikari mwena ungi kana aikari angi o guku njigwe hihi kuringana nao makoretwo magitwarithio na njira iriku kuhiriria haha guku ni kwa Inoro TV. Ningetaka kujua labda kulingana na wewe unaona nchi kwa hivi sasa inaendeshwa aje kuanzia siasa za nchi kufika hata hapa mashinani? Utaangalia hapa ukianzia kwa jina. Kulingana kwa majina ni Masi Karacho. Kulingana na siasa za nchi kama huku kwetu Mitubiri mambo sio mbaya, sababu tunashughulikiwa kuanzia kwa mashamba, tunashughulikiwa vizuri, fertilizer tunapata, vitu zote tunapata, barabara tunapata, isipokuwa tu barabara ya kutoka huko Ndelemonde kukuja na huku yenye haikuwa kamili vizuri. Mambo yote tunaona inaendelea vizuri. Gatho acio marugamirire guku mashinani Gathoni wanjihia no reke tuigwe kuma kwi muteti niwe MCA wa wodi ya guku Kakuzi Mitubiri. Tukianjia haria rugongo turona siasa cia tene ni cianjirie Thengio muno ni njitagwo Steven Muigai thuritwo guku Kakuzi Mitubiri ward otorea tugutaririo ni gicigo kia ubunge kia Gatanga na ni MCA guku. Nyambe njuge ni uhoro wina kieha muno twita bururi gukorwo ati handu hatukorwo tukirutira aria matuthurite wira riu tucokete ngari iguru tukanjia kuhura uteti na mawira maria twagio ni gukorwo tukimaruta magakorwo marugamite. Uringira kugweta uhoro wa thirikari nene priorities ni ciambite kahingicana maundu uria magirirwo gukorwo mabangitwo ma kiwira magacenjia kuringana na uria ithuĩ tũĩ. Thirikari ya Mwai Kibaki hindi ĩrĩa yarĩ kuo ithuĩ tũtiaiguaga inegene ringi na inegene rĩrĩa iguĩkaga nĩ rĩa nyundo na matinga makĩruruma makĩruta wĩra, no rĩu gũtuĩkĩte nĩ inegene rĩa mĩario na gũthiũrũrũka na ithuĩ twageria korwo twĩ gũkũ thĩ tondũ nĩ tũkĩaragia na mwananchi ũgakora gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Njuge korwo kwahoteka aria matwandĩkĩte nĩ wega twĩtĩkĩre tũmathikĩrĩrie na twĩke ũrĩa marenda. Wa mbere ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kĩndũ ta NHIF gũkorwo ĩgĩcenjio ĩgetwo SHA, we had no major problem. Gũtiarĩ thĩna warĩ mũnene ũngĩatũmire no nginya tũcenjie maũndũ macio tũke kũrĩ university funding model nacio igĩkinya handũ gũgĩtuĩka nĩ igũcenjio. Maũndũ maya ũrĩa marathiĩ macenjetio nĩ ũkorwo nĩ kũringĩrwo igĩrĩ thirikari nene ngĩambire kũmeka gradually. Still ndĩ mwena wa thirikari nene ndĩrĩretĩkĩra biũ gũsupport thirikari cia matura kana devolved government tondu kuri na maundu maingi muno manyitiriire maria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩũka gũkũ thirikari-inĩ nini. Ũhoro wĩna kĩeha tũronire majority leader kũrĩa bunge akĩhũra gĩthũri na aroiga mbeca cia barabara ici iretwo cia RMLF Road Maintenance Levy Fund aroiga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra cirekererio ciũke gũkũ mashinani. O harĩa nao tũkoragwo nao gũkũ mashinani Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida ndoi ndamenyanagia atĩ barabara yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo nĩ MP kana MCA. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũragio njĩra ciothe korwo metĩkĩra kũ-devolve maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩ-devolve. Ithuĩ twĩ gũkũ mashinani tũngĩrakorwo gũkorwo tũkĩheana motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩtĩkĩria tu ũngĩrĩkĩrĩria njarie ũhoro wa thirikari cia county na muno njarie ũhoro wa thirikari ya county ya Murang'a tondũ nĩkuo ndungataga. Kwĩna maũndũ maingĩ muno tũkoretwo tũgĩka. Nĩ twanjĩrĩirie program cia smart city
itura riri turi ria Greston ni rimwe ria matura maria magunekete na smart city iria yajiriirie thaa ici ni turaka haha turugamite thaa ici mubango uria twinaguo ni wa kurehera andu fertilizer guku micii-ini na nikio ngwiritie uhoro wa kudevolve thirikari kweheria bureaucracy andu itu maragira fertilizer kundu kuraihu muno riu tuiga tukumarehera guku nigetha mwere guku gukui na njokie ngatho ni undu wa ndagitari Irungu wa Kang'ata uria koretwo anyitiriire county ino ya Murang'a ni ndreciria ona aria mena kuunja ni maraigua guku gwitu he mandiko tuthomaga maria moigaga ati nuhu hindi ria kagatha vina gutiari inegene na nikio ithuĩ guku gutire na inegene ria mungiigua no ria nyundo kana ria matinga tukiruta wira. Thank you Gathoni, na nĩ uge wa aikari o hamwe na mutongoria wao guku mwena wa Kakuzi Mitubiri gicigo-inĩ kia ubunge gia Gatanga. Kuma guku Greston gucokerio mwaro ni njitagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira ni gukorwo kinyitanira na aikari acio kuhe mweke nigetha makorwo makiheana woni wao tabarira-ini ya uge waku. Na riu tugicokereria guku studio ngwambiriria nawe Julia. Ni ukugite ati maundu maria mothe andu a Mount Kenya makoretwo magitia kuma kuri thirikari mari na kihoto gia gwika uguo tondu ni magicangire kumithondeka. Na taru muthenya ira nituraiguire president agitugiria mutongoria ODM Raila Odinga akiuga ni arugamire nake hindi iria amubataraga muno. No tuge hihi president no akiuge ona angikorwo ni ahiteirie gicigo kia Mount Kenya ari na aratangi arathi na mbere na guthondeka aria mangikimuteithia kuruga ndaraca 2027. Ni wega ni tondu wa kiuria kiu no gwiciria president akiuga uguo uhoro wa urata wao na Raila nduite ndu wakiambiriria no gucoka maracokanirire na aragicoka ukorwo mari na ndugu yo nene na agake support akamutwara kuria AU na gwiciria ni anyitirwo ni stress nene muno aigua gitini gia githii uguo no gitingiagire guthii uguo tondu nake munene wa bururi akina haro nyingi muno na mabururi ma vote tairia twecire isi gututeithia riu agia na mabururi na bara nao kuguo ndangiona ndangiagiteithikire no gukorwo makinyitana na Raila ti ati ni long term fix enayo no kaundu ka thaa ici ga guteithiriria thaa ici niguo mathie na mbere uguo tondu nake the former prime minister no akimugagaie na twanona akigagaia twanona nginya akiuga andu matikagure credit ya Safaricom na Safaricom igathie thi kiasi koguo ena ka constituent gake president agenda kunyitirira but kautiko gakorwo gakiuga maundu mothe aca kau no ga kumutindikiriria kaundu kanini na koga constituent kauri ni gathamite riu akoo ni mundu ta the former prime minister ari wika ari aria mamufuataga aingi riu onao ni marauga na guku ri towe no nginyege mekete ona mone kaundu kangi koguo munene enaguo na ndigwiciria mutongoria oro wothe wa bururi uyu witu wa Kenya no aigno swing vote ya Mount Kenya tondu nayo vote yo ne koragwo iri very strong na ndungikira uguo ugete andura mwari nao ni muika ati ni mugutigana na ni ukuona akorwo ni ta maundu maya make na Raila gukinyitana kwina political fallout irokire iri nene muno na ngweci yambiririe na maundu ma impeachment no mathina maya mothe munene wa bururi enamo ni kurigana uria njui ndigwiciria enamo ni tondu wa ona economy na maundu maya mangi mothe enamo ni tondu wa betrayal iria arbitraire the former deputy president ucio amu betray hau no mathina make mambiriirie na kuhauka gwake gukiambiriria hau tondu okorwo ni sector nyingi riu andu marorire mwena ucio wa kuhagurwo tukirigano twaguo kwa tukiandikithia andu akorwo ni SHA ndiraruta wira ugathi ukona ona riu munene wa SHA CEO ni arafutirwo igwe ne last week ni arugamitio ndio kana ni acoketio SHA yo ndiraruta wira akorwo ni HELB nayo
model no the new model ya guthondeka ya kubari githomo nayo ndiraruta wira nayo ciana citu ciemecie no mundu ma mothe mathire makuranitie ni tondu bururi ni watwarirwo handu hangi ha gwiciria gwiciria horo wa president na deputy wake na riu kiundu kiu gikiherere gituma andu aingi ona ma ministers na kitondu energy othe yari mwena uriku wa mwena ucio na koguo ri president gwiciria hari ari ona tha ici na tondu rijwe ni agitwirorero na konda kuigwa gikuo giothe ri ni akumenya ura ni akwirwo ura turauga na matigakimuhenie matikogomore muge ura turauga riu ri ni aramenya wega fiu Mount Kenya ndangihota kumigino ni oyuguo no ni arigwo tiri akuingira atia na ni ngwenda gu congratulate andu aitu Mount Kenya tondu icera riri rari kuo andu aitu ni marekire wega muno maraumirire na ni wega muno tondu ngigua ndegithikagwo na muguongo ni wega muno andu ni mathire marakioya mbeca na matina mugiriria tondu munene wa bururi ni ndirete andu aitu especially andu aitu kangi madamete matikana ugiririe munene wa bururi matikana mugiririe tondu no kuge na ngaiha no andu aya angi marokoro mena thutha wake ri acio nio twina thina nao tondu nio maramu mislead na nikio igwe andu makiuga atiriri ithuiri guthikiria munene wa bururi ni ngirici ni ngirigiri inywe murehete ri okia mundu arute ciake igire akore mukwenda tumuthikire koguo mbeca ciathireire ki guthikiriria president niki wonire Mount Kenya andu aitu maumire and that was very good to gutiagire na ikuo gutiagire na ki andu mathikagiriria munene wa bururi makirite tu wetu he horo tu wetwirire kama mara mothe kwenda no mubunge okira augagiririo ukagwitikia koguo that one I am very sure president ni aronire arona riu ndi ni majikire kwa gwika na tondu ria gituingatire thirikari ni ho yake ri na akirega gukorwo ena andu maramuteithia riu ena bread based government ri riu no nginya gikare uguo 2027 is just 2 years no jire andu aitu matigetikire guthie siasa tureke andu aya mena mbeca marehe macinani tondu nio mena cio marikia gucirehe ri 2027 tukaigirira andu kabiru tugetire wetu akuheire wira wekagona na koguo weikara kando no for now tondu andu itu mena thina ri na koni ta andu aitu akangi madio kumarehera mbeca ri tondu na ndindi nacio ri ciarehwo ri riai neke tuigue kuma kuri Moses na Moses ni tukoretwo tukigwa atongoria amwe makira gicigo kia Mount Kenya murerwo mume thirikari-ini ni nyu mwateithiririe kumietha handu ha muikare mugethe kiria mwaruiririe aikaria Mount Kenya ni kuma maumite thirikari-ini kana mari na kihoto gia gukorwo magitia kiria marabatara thegio itanacokia kiu gia guikara thirikari-ini kana kuma thirikari-ini Kenya behutirie kaundu ndagitari auga ka Raila kwiragwo ruruka rwa kiburu tithiragwo ndi mungungutu tungirora history ya Raila ri ti hindi ambiriria hindi ya 2001 ndi primary ni ndaiguire kwagĩa na New Kanu ni kumaanisha ni Raila waumire kiama giake akinyitana na Moi na magithondeka New Kanu nigetha hayo ministry ya energy aikara hanini ri akigua ca hindi kwa 2001 akiuga ni gukinya githurano gia tu mwaka umwe na kindu na hau gikinya ri akiuma akinyitana na Gibaki magithi kurikia na Gibaki akiuma hindi mathondekire na Kenya Gibaki agitongoria magikinya haria mbere akiuma akirugama president agicoka Gibaki agicinda Raila uyu ri akiingira thirikari-ini ya Gibaki magitindika makigiana akiuma hau tutina mona thirikari-ini ya Uhuru araingira nginya thirikari-ini ya Uhuru na riu tha icingirite thirikari-ini ya Ruto kiu ti kindu kiratumakia muno tutingiuga ucio ni ugi wa kiuteti riu ucio ni ugi wake no kaingi ugi-ini wa andu ri umonekanaga ta uri urimu ni guthaka urathakira nda yaku we urenda wahuna na waino ari kana kiuga igiro red carpet ndi ya Gibaki we maundu make makorwo mesawa ri na andu ake mahune ndai na thina na horo reke tucoke ha kiuria gikiworia umani ati makiria 40% kana kura iria ciaikio ni twahire thirikari ino twina kihoto tutakuhoya rutha tutaguconoka kuga thirikari ino ni bataire guturutira wira na uhoro wa kuga twi thirikari ka tutire thirikari-ini thirikari kano yacagurirwo kuma kuria Mandera nginya guka coast kana guthi nginya kuria gwitu Nyandarua kundu guothe thirikari ni bataire gukorwo ikiruta wira tutibarie gwirwo tandu twikirima-ini tutikuutirwo wira tandu thirikari no ganto tutikwenda thirikari tutingeikara handu tukiuga kiratu ni kiratu hihinya we ukauga aca kiratu kiu kirenge hau mbere muike muthio uguo na kiratu murengete hara mbere ako kiratu ni kiratu rari tandu twina kihoto thirikari-ini no ni itu nithe twamicagurire na tugaga twina uma uhoro ucio
nĩ atĩ thirikari no tutikuma kana twĩ thirikari kana twĩ thirikari-inĩ ũhoro nĩ atĩ development kana ũthii wa na mbere tabarĩra cia na mbere iria cirũgamĩte iria ciabatania gwĩkwo Mount Kenya cibataire gwĩkwo tutakwĩrwo twĩ thirikari-inĩ kana twĩ thirikari-inĩ tondũ na Nyanza matagĩtũire thirikari-inĩ no gũthondekagwo ĩni so tubataire gũkorwo tũkĩhingĩrio maũndũ marĩa marabatania gũkorwo tũkĩhingĩrio ĩni. Elijah, ũhoro ũcio wa gũkorwo kana nĩma kana nĩ gũkĩoneka gĩcigo kĩa Mount Kenya kana nĩ kĩranyita thirikari mbaru kana gĩtiranyita mbaru nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũhũthĩrwo kwĩrwo mwaga gwĩka ũũ mwahota kũrĩrwo nĩ kĩna? Ũndũ wa mbere Gathoni ngĩenda kuga nĩ atĩ tũrĩ in a democracy and in a multi-party democracy kuma 1992 rĩrĩa twaripirire section 2A ya gatiba gaitũ ka hĩndĩ ĩyo na ona gatiba gaka kerũ ka mwaka wa 2010 getĩkĩtie tũkorwo na ciama nyingĩ cia gĩũteti na ciama ici cia gĩũteti rĩ ciagĩrĩirwo cikorwo na ideology. Rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ twĩna kĩama gĩtagwo kana muungano wa ciama tagwo Kenya Kwanza na nĩgĩo me wathani-inĩ na twĩna andũ aya angĩ a Azimio la Umoja na nĩo me mwena wa mũng'ethanĩro na democracy kuringana na tondũ we are democratic state kwagĩrĩirwo arĩa me thirikari-inĩ rĩ ma implement manifesto yao tondũ marĩ na agenda na nĩkĩo a Kenya macagũrire thirikari ĩyo. Aya me mũng'ethanĩro rĩ nao nĩ matuĩke watchdogs atĩ no mahote gũthũrima kana thirikari nĩ ĩrahingia tabarĩra iria eranĩire kũrĩ mũingĩ na kana nĩ ĩrathiĩ na mbere na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. No ũngĩrora rĩu the current dispensation harĩa tũrĩ rĩu ũmũthĩ mũng'ethanĩro wĩ thirikari na thirikari ye mũng'ethanĩro kwĩna rĩu mũng'ethanĩro actually nĩ mwananchi na nĩkĩo ũrona mwananchi rĩu nĩonete ndarĩ na mũmũteteri kĩama kĩrĩa tugaga nĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa gũthũrima thirikari nĩ mathire toro na thirikari gĩsiasa rĩu ona matireka atĩa matirahota kũrũĩra a Kenya nĩkĩo ũrona nginya a Kenya makahota kumĩra kwĩ defend makarũrũngana nĩgetha mahote kũrũĩra haki ciao. Before gĩthurano gĩa 2022 mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa arĩ mũnini wa bũrũri nĩ athire kũndũ gwĩtagwo London thĩinĩ wa nyũmba ĩtũgĩirio mũno ĩtagwo Chatham House na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Uhuru agĩkĩte handshake na Raila na akiuga thirikari nĩ mongrel au ndiyo mongrel tungĩmĩta atĩa na kĩrĩa na gĩkũyũ na akĩhota kuga ona tũtiramenya thirikari nĩ ma opposition thaa ici rĩ Uhuru eka handshake na Raila rĩ yarĩ o handshake ya Uhuru na Raila. Ũmũthĩ ũyũ tũrona thirikari ya ũmũthĩ rĩ we ahotete gwĩka handshake akagĩra nginya ministers ake akamoya kuma kĩama kĩa mũng'ethanĩro kuu nĩ kũraga democracy ya bũrũri na kũmina nginya opposition hinya. Nĩ wonete nginya Kenya Kwanza mathiĩte makoya nginya abunge a opposition rĩu atĩ nginya debate cie bunge mũbunge ũrĩa ndararũgama na mũrũgamo wake ndararũgama na mũrũgamo ũrĩa athurirwo naguo arathiĩ na mũrũgamo ũrĩa nĩ ta agũrĩtwo naguo. Ndirenda kuga nĩ mũgũre tondũ ndikĩ na fact no a Kenya nĩ moĩ nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa William Ruto kuona ta Raila nĩ ũkamũteithia thĩinĩ wa 2027 elections rĩ kũringana na rĩu niĩ na gabirũ gakwa ga siasa ndagaikia rĩ gĩcigo kana political base ya Raila ndĩrĩ ya mũtua president we mwene nĩ facts irĩkũ president arĩ nacio okorwo gĩcigo na mostly kĩa Nyanza gĩtirĩ gĩatua mwana wao president ona gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire maumĩrire 76%. Nĩ guarantee irĩkũ akĩrĩ nayo atĩ gĩcigo gĩkĩ no gĩcagũre gĩtue mũndũ ũngĩ president okorwo gĩtirĩ gĩatua mũndũ wao? That is number one. Number two, andũ aya rĩ matirĩ macagũra mũndũ ũngĩ in the last 20 years. Nĩ ndiũĩ nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũcio president arahũthĩra kuona andũ matarĩ mathura mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mĩaka bauni. Ihinda rĩrĩ turauga mũikia wa kura nĩ ahingũkĩte maitho na nĩguo no rĩu rĩ ona mũikia wa kura akĩhingũkĩte maitho na no gũgĩũkaga hau rĩ ndũĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo traditions na nĩ tũrĩ blocks iria ndũĩ ta rĩu ithuĩ ta Gĩkũyũ rĩ nĩ tũĩkaine tuthiaga hamwe nĩkĩo ona twĩtagwo thuraku kura citũ cithiaga gĩkabu kĩmwe na ithuĩ twĩna history ya gũcagũra mũndũ ũtarĩ witũ. Tũracagũrire William Ruto mũndũ ũtarĩ wa gĩcigo gitũ na njĩra nene twĩyumĩrĩtie. Arĩa matarĩ macagũra mũndũ nginya 2007
o rĩrĩa nginya William Ruto akĩrĩ kambĩ ĩyo-rĩ ndiũĩ nĩ mathabu marĩkũ arahũthĩra ma gĩsiasa kũmetĩkia. Number 2 kwĩna the Gen Z, millennial na youth factor. Nĩ ngwĩrire demographic ya youth kũringana na data ya Kenya National Bureau of Statistics. Rĩu ũngĩcoka ũthiĩ kũrĩ IEBC data, gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aikia kura nĩ mbeũ njĩthĩ. Na mbeũ njĩthĩ-rĩ aya-rĩ ona ũngĩrora nginya social media-rĩ na digital platform ciothe-rĩ nĩo maugĩte nĩ marenda change. Ona nĩo maumĩrĩte nginya June 2024 eno Ruto arauga ni Raila wa musevire-rĩ makiuga ni marenda change thĩinĩ wa bũrũri wao. Na ndathikĩrĩria tondũ nĩ ngĩrutithanagia wĩra na mbeũ njĩthĩ aya-rĩ kũringana na ũrĩa rĩu marona tondũ change nĩ yagire gũkinyanĩria hĩndĩ ĩyo mendaga-rĩ, na tondũ no tũkĩendete bũrũri witũ ta andũ ethĩ na nĩ tũĩ bũrũri ndwakagwo na mũthenya ũmwe-rĩ na no tũũcine na mũthenya ũmwe-rĩ magĩ-postpone. No rĩu-rĩ mikakati ĩrĩa ĩrĩho-rĩ nona social media yo TikTok, WhatsApp, Facebook icio mahũthagĩra kũmobilize nĩgetha macemanie taũni na mĩrũrũngano ĩyo. Tha ici strategy icio nĩcio marahũthĩra kũ make sure nĩ moya ibandĩ. That is the discussion. Ona ũngĩthiĩ live cia X ũtukũ ũkũigua mbeũ njĩthĩ marorania we nĩ woete gĩbandĩ, we nĩ woete gĩbandĩ. The next thing nĩ ũrona nĩ tũrapushire ũhoro wa IEBC ĩformulatwo na nginya hakona mo youth ta commissioner. The next thing Gen Z na millennials nĩ kũregister ta aikia kura. Initially nĩ gũkoretwo na voter apathy kana mbeũ njĩthĩ magakorwo ta mata kũnyita itemi maũndũ ma ũtongoria. Tha ici rĩu nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ mũhari wa mbere kũ make sure ati nĩ tũreka atĩa. Nĩ waiguire nginya ka discussion kangĩona makiuga nĩ makahitha ibandĩ cia aciari ao tondũ nĩ macokete kuona aciari nĩo makoretwo make mistakes. Koguo oko 40% ya Akenya no mathiĩ mwena ũngĩ ũtarĩ ũyũ wa Ruto-rĩ na 40% aya-rĩ mbeũ njĩthĩ me bũrũri mũgima. Wathiĩ Gĩthumo, wathiĩ Moyale, wathiĩ ku wote wako hapo. Koguo-rĩ niĩ ndirona ndahũthĩra gabirũ gakwa ga gĩsiasa ndirona harĩa William Ruto kana thirikari ya ũmũthĩ ĩgapenyera ete gũgo beyond 2027. Ngĩrĩkia Gathoni ngwĩre kaũndũ kangĩ. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ thoko-rĩ ta thoko ya kũrĩa gwitũ Gakĩndũ-rĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkĩna thoko ya tene mũno ya barter trade. Okore hena mwonjoria ũmwe arendia mbũri na ũcio ũngĩ arendia nũgũ. Ũngĩtua kũrora-rĩ kĩrĩndĩ-rĩ kĩingĩ-rĩ gĩgũkorwo harĩ ũcio ũrendia nũgũ. No at the end of the day-rĩ gũtirĩ mũndũ ũkagũra nũgũ ĩyo. Rĩa mũico agũri magathiĩ kwĩ ũrĩa ũrendia mbũri mainũke na mbo. Koguo na mĩcemanio ĩno tũrona thirikari yeka tũkona kĩrĩndĩ irĩ rĩu ũndũ ũcio ndũkamĩingĩre meciria-inĩ atĩ tondũ marona andũ aingĩ kana mũingĩ mũnene-rĩ meciria icio nĩ kura. O ta ũguo ndagĩtarĩ auga ithuĩ kũrĩa gwitũ tugaga ndĩthikagwo na mũguongo wayo. Koguo-rĩ yoka-rĩ twamba kũmĩcũgũra mũguongo yambe ithuĩ nĩtũkũmĩthika itarĩ na mũguongo twambe tuemo. Koguo na icera rĩrĩ president ararĩ narĩo gĩcigo kĩa Mount Kenya-rĩ andũ aitũ maraumĩrire kũmuramura maramuramura kĩrĩa arĩ nakĩo reke twambe tũikĩrie o hanini twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na makĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ũteti witũ kũhana tarĩ wa andũ kũgũrwo. Ũrakorwo ũgĩcangĩra na njĩra ihana atĩa ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩthura atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Twambe twĩkĩrie o hanini nĩ tũracokereria na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit
visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni cio ikare nikavagara yangimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara murio nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke hosi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuharĩirie Inoro miaraho. Unakuta mtu anakuja kabisa bio, naye mwingine anakuja anakanyanga breki. Kwa hivyo anashtukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyaga. Kwa hivyo hapa suluhisho hapa sio kitu kingine, ni madereva wao waangalifu. Waache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking. Andũ atatũ gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa kwambĩra barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kuna shetani imetokezea. Ile shetani nasi wameua wanawake. So many women have died. Hii ni shetani nyingine imetoka ya kupiga magavana wote wale kina mama. Hii ni shetani. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kwĩra atongoria atumia meyũmie amukũrĩ na njama ya kũmaikia nja. Na gĩcanjama gũtumũka Kajiado igongona-inĩ rĩa kũririkana mũteti Janet Taiya, atongoria makĩgucanĩria mweke wa kwaria. Andũ arĩa mena mattress na arĩa mararithia na sawdust wa mattress na mathĩna maingĩ mũno, especially ho wa kumanage mastitis na ironda ingĩ ciumaga gũkũ ngothi-inĩ na mĩthambĩrie. Ta rĩrĩa kũura mattress iyo batie kuonekwo na gũtirĩrio kwanĩka kũ. Ng'ombe ni lishe na usipomlisha na umchunge vizuri hauna ng'ombe. Matibabu mingi pale hatufanyi sababu ng'ombe anakula vizuri, anaangaliwa vizuri. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar.
Tambo-ini mwiroreri na ngatho ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na matanya ma mũingĩ kana nĩ marahingio kũringana na ũrĩa makĩrĩirwo. Tũgĩcokereria ngwenda gũthiĩ mwena ũrĩa harĩ mũndũ gwĩtwo Moses. Nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ateti marehe mbeca andũ marĩe. No tũgũtigithũkania atĩa ũrĩa mbeca cingĩhũthĩka gũkorwo cikĩtwara mũingĩ mwena ũmwe na mũingĩ gũkorwo ũkĩrĩa mbeca ici no nĩ ũkahota gũtua matua marĩa magĩrĩire ya gĩthurano. Na thengio ũkĩnyitithanagia na ũhoro ũcio wĩgiĩ andũ ethĩ kwĩyandĩka mawĩra. Thengio itacokete kĩũria Kĩnyambe njoke kĩu kĩa andũ ethĩ kwĩrwo twĩyandĩke mawĩra na tũthiĩ na mbere na gwĩka kĩndũ gĩtagwo self employment. Na arĩa makoragwo magĩkwĩra rĩ o makorwo mandĩkĩtwo. So ũkoraga mũndũ ũrakwĩra no nĩ andĩkĩtwo. Na tondũ andũ ethĩ nĩ ta niĩ ndĩ na kabiacara kanini ndutaga ga kwenja. Ni ukoraga magoti marĩa marakũbuata ma county ma national government ni magoti makome maritũ mũno nginya ugakora biacara ĩyo ri ona kũrĩha mũndũ ũrĩa wandĩkĩte harĩ ũguo ri rĩmwe ũrabidi ũrute mbeca ciaku mũhuko kũrĩha nyũmba harĩ ũguo ya biacara ĩyo ri ũraruta mbeca ciaku mũhuko ugakora mũndũ ũcio akona kaba ningĩ ngĩandĩkĩtwo ta ũyũ ũranjĩra atĩ nĩ andĩkĩtwo nigetha njĩke kĩra. So ingĩhoya at least tukiuga ũhoro wa self employment nigetha handũ ha gũtwara andũ mathomete tondũ na ningĩ thomete ndeka PhD thaa ici handũ ha njĩrwo ningĩ nyume gũkũ thiĩ Kataro ngathambagie nyũmba rĩ ni economy ni thondeko ni gutige politics ya beci horere ndwambe tuhingĩrio maũndũ marĩa turenda economy yoka yega ciringi ambia kũrũra tweragwo hĩndĩ ya campaign ri yoka mũhuko ri ndũgatũkora tũrĩ kũrĩa street ni tondũ andũ ethĩ ni makoragwo me indo ni gukorwo gutirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka wambirie kabiacara kanini niko gakanũtengererio nĩ kanjũ wathi kũhuku ni ayo ni mokire na magoti mao so hakaritũha mũno. Ngicoka ũhoro wa harĩ ũhoro wa mbeca nĩ ma mbeca ndĩciraitirwo mũno Mount Kenya gũtirĩ kũndũ president ngwĩciria athiĩte bũrũri-inĩ ũyũ kũraitirwo mbeca ta iria ciraitirwo Mount Kenya nĩ tondũ gwĩka ũndũ kamwe president arekire na kuoya Raila aroire Raila tarĩ gacungwa no mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩ kĩrĩma na acokagĩrĩrwo na maithori rĩu no makao kĩahenererio na mbeca ũguo nĩkĩo na gatũgĩtheka tondũ tũraikaraga tukauga he ũraiguaga gũkerwo nĩ ũkũneo 2,000 tukauga he nĩguo tũrakenaga acoka athirĩ ona kĩa tũngĩenda rĩ nĩ athi acoke rĩngĩ tũgĩthi kuga nĩ kũrĩkia mũrĩ cukuru ĩgĩcokwo nĩ acoke rĩngĩ acere no rĩu agĩũka arĩa gatwĩra andũ arĩa othe aroka nao nĩgetha tukamenya to president tũrathikĩrĩria hena andũ angĩ aingĩ nĩgetha mũndũ agĩka mathabu make hwaĩ-inĩ rĩ mbeca cigakorwo ciaingĩra wega na gũtigithũkania ũhoro wa ũrutĩre wa mbeca toguo tureka harambĩ kanitha-inĩ cikarekererio ugakora nĩ gwathi gwekwo harambĩ milioni 2 ciarutwo no wega ũgĩthi kũruta mbeca icio no cikorwo ciumĩte kũ nĩ mbeca iria tũrĩhĩte magoti handũ ha mbeca icio cigatwarwo gũtũmĩka harambĩ-inĩ kana gũthi gwĩka mĩcemanio ya siasa rĩ kana andũ kũingĩra ngari-inĩ mũno matũrage ngari igũrũ morũraga rĩ mekĩraga irumia thĩ maguta rĩ mbeca icio nĩ citũmĩke no ũigĩrĩrĩki nĩ cikio kũrĩa cirabatara nĩ akorwo nĩ macukuru-inĩ akorwo nĩ gũteithĩrĩria mathibitarĩ akorwo nĩ bara iria cirũgamĩte mbeca icio nĩ cikio kũu citeithĩrĩrie mũingĩ na nĩgetha mũingĩ ũtuĩke wa gũthi na mbere na andũ manine marakara wakerĩ nĩ atĩ njuge kaũndũ kama ona andũ makirĩtie ũguo matikoo marĩa kĩgo ona president we nĩ augire atĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ andũ akĩgu matigarĩte so ona andũ makirĩtie ũguo tigũkĩga tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩkona njũkĩ horerete ũguo tondũ nĩ rutaga ũkĩrĩ ndĩmumunyagwo tondũ rũbora rũtigagwo bado rũrĩ o muoyo no rũgũthece so ona andũ makirĩtie ũguo rĩ nĩ amenye andũ marĩ ona maucungu na no maracũthĩrĩria na kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũronire nĩ haritũ mũno kũruta president kana kũigĩra njĩra ĩngĩ kũruta president gĩtĩ-inĩ wega nĩ andũ nĩ maramenya rĩu andũ ethĩ nĩ mamenyete tũtirabatania ũkorwo wĩ mũĩkũ kana wĩ mũikamba kana wĩ mũjarugu tũraria ruga ĩmwe ithuothe tũrĩ a Kenya na tũkaria kĩndũ kĩmwe tona maũndũ magĩthi wega na tondũ raugire we ti mũkĩgu rĩ ona ithuĩ tũrĩ a kĩgu no tũrathima na tũigeranĩirie ũguo rũkiuga nĩ gũkinya 2027 rĩ nĩ tũkona no mũgĩra no mũkĩgu kũringana na ũrĩa tũgakorwo tũkinyĩte no tũkĩrora wega ũrĩa maũndũ marathiĩ maritũhĩte na maritũhĩra andũ akũrũ andũ ethĩ na ithuothe a Kenya nĩkĩo tũraria na mũgambo ũmwe tũtakwenda kũmenya na Raila onoke kĩrĩma-inĩ agũtũra aterethaga agũtũra mbataga agateretha akaringa thĩ hagecora kamũndũ agacoka kwao kũrĩa bondo reke tũke kũrĩ we Julia tuonaona kanitha ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũrĩa mararutithania wĩra na ateti na tukaigua nginya president agakinya handũ akauga ũhoro ũcio wa mĩhothi ya kanitha-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgamio no
turona o uria turathie na mbere onanga niguo uhoro uyu urakihiriria hihi uhoro uyu wa atongoria gukorwo makirehe mbeca kanitha-ini ni mutugo hihi ukire na merimeri kumuno guku bururi-ini ati twagirirwo kuwitikiria tuthie na mbere wa mbere Gathoni ni wenda gucokia 2022 uria gwa kwari ahunjiri matuhenirie na ndari uguo ngimenya bishop wako ni andora na ni aranyona ni matuhenirie na njira nene muno tondu kanitha ni atuikite tari biashara na koguo atongoria aingĩ nĩ matwarire mbeca makanitha-inĩ ona munene wa bururi agereire ro kanitha-inĩ na nĩ atwĩraga mwathani arogocwo na kĩ na maũndũ macio mothe no ndaugaga ũhoro ũcio kuma ngoro-inĩ yake koguo niĩ kanitha nĩ njũĩ ndiagwo gũkorwo ĩkĩnyitithania na ũteti no thaa ici Kenya kanitha wa Kenya ũrĩa ũhana nĩ wĩnyitithanĩtie na ũteti ona rĩrĩa ũkũigua makiuga to nĩ kwĩyugithia atĩ matirĩtĩkagĩria teti bado macoka makamera tutirikitie gwaka haria ki bo mutatire akineana milioni ciake 2 kana ki uguo riu mundu cio oronge murenda goke kanitha-ini ri no maugaga ateti aya no ashirika ao mbuga ni ashirika na ni ashirika ao na aria angi ni aratao koguo riu witu tari ingikirehe Elijah na Moseri riu matiguyoka ni tondu wora ta witu koguo matingiingatwo ni tondu twathie nao koguo uri ni ngenda kwira kanitha matigatucokia haria twari na akorwo ni mafiu matirenda proceeds icio cia wici tondu mbeca icio mundu arutite wira kuringana na uria tuwiri ndungiona milioni 3 every weekend gutwara handu no ngioko either ni uracia handu kana ni gutumwo uragitumwo kana kuri ura kurathi na mbere na nikira igwe mutongoria umwe wa Mount Kenya akiuga atiriri icio ni proceeds cia wici na maoni laundering na maundu ta macio na ngacoka ngoria atiriri handu ha kurehe mbeca icio the kanitha-ini ri katutangikorwo tuthie tuthondeke practical ways cia andu aitu kuona mawira anake itu tuthondeke iganda twike value addition niguo akorwo ni anake itu mone mawira tondu riu ri twarehe mbeca ciothe kanitha-ini ri ni wega na very important gutia kigongona na ni very important ora gwaka kanitha no ndiruga atiriri bururi witu ri ni kumistomisite tukarigwo ni uria twagu gukorwo tugika mbere kana ni priority cia thirire kana ni atia tondu milioni 10 in one church ri ni ndirona terabatara icio ciothe atago hindi yo dispensary ai hau around ri ndiri na thitima ndiri na dawa gutie na arutia wira ona ndihingũrĩtwo watchman timurihe ona tiguthambie riu ukarigwo tiri na ikora matwarire ukagino kanini hau wi meke atia mathomithie meke maundu macio the other thing tutikwenderio guoya ona akorwo 2027 ni turorwo ati makauga against already ndagweciria horo ucio tondu riu gutigakona tribe tugakorwo twi tribeless ithuothe tugakorwo twina mundu umwe na ni kwenda kuririkania atongoria tu akirima andu hete gitio muno na turai nao Friday amwe ao turai na memorial amwe ikibaki haha Serena maikare thina mecirie muno na marore muno na makacurate muno na maconsult muno tugira mundu umwe flag bearer one person tondu ona twarega gwika uguo tutigakorwo tukiota kuruta munene wa bururi no tungikona mundu umwe na tumubaki ithuothe ona aike atia gutiri undu angieka no nginya agakorwo eherete koguo tutikenderio guoya na andu manyitane riu ni hindi ya kunyitana kana mundu ari Kenya Kwanza na ni acokire aragiuka gwa itungati kana arari nako okuri guothe mundu ari ithuothe turarora we have one common agenda na agenda itu ya 2027 ni gucenjia leadership yothe irikuo na macoke marore ni gwenda kumaririkania tondu ni kurikia turakirikia 2027 ona korondo ni magathurana matikarore mbeca muno eki tutume andu bunge andu mangitwaririria andu mangithondeka na akoni papers maka advise ma ministers kwandika ma sessional papers keke tutie gutuma tugege ni tindaugire horo ucio ndakorire andu makiuga turathurire tugege tutikana githure tugege na definition yo ngane uri twita tuke tume define ni gwetiri stire kire mari tukoro turi andu strong thank you muno Elijah muhoro uyu wa mihothi ino ya kanitha kuma kuri atongoria ni undu wagirirwo kuri na githimi twagirirwo gukorwo tugikanirira kana tuhimbirio uguo ri thank you muno Gathoni na riu ni gutiri hatu yes na nende gukwira thini wa bururi witu wa Kenya ri ni hinya muno gutigithukania siasa na kanitha kana na dini
tondu riu ona nitukionaga nginya ateti aya matiri ndini tondu ukimukoraga ni ekirire ndio cia ithiramu agani athire guturia agicona gatiri agagikaga atia ni okire gathoreki ni okire PCA na ngiuga uguo ri ndi Mukristiano ni kanitha gakwa ni PCA na ndabatithirio kanitha witagwo Kagari PCA Church gicoka thini wa parish ya Dieni gicoka riu ge transfer riu ona thaici thomaga St Cuthbert ya Nyeri town koguo ngiuga uguo ri ndi Mukristiano na ni ngenagio muno ni kanitha wakwa tondu na moto itu ri na twitagwo kanitha ka mutaratara ni jitegeme koguo ithu tutikoragwo tugitegemea mundu naku kana andu angi ati turakionire ni nyue ona murakiri andu aria muragethire na njira nene kuma kuri no gutiagaga individuals na nyende kuga atiriri ongirora president ndire na history muno ya Kenyatta na dini no ongirora president wa keriri ni mundu wale wa kabibilia muno na gwiciria athomaga AIPC kana undu tocio na ni etikitie dini muno no na ungitwo kurora ciiko kana mwathanire wake ri ndwari street uguo to acoka twarora president wa gatatu muthuri uguo to Moi wa Kibaki na arothi na be kuhuruka wega ndari mundu wa kuyonania muno ari kanitha no ari mukatholeki wa thini piu tondu ni athia nginya akaria sakramenti no ona thini wa kanitha ona tutiri twoigwo platform ona nginya after ku retire ati munene wa bururi agetwa hau mbere ukawariria andu kana ukaweke atia Uhuru president witu wa kana the same ona athiaga kuruta muhothi tukona aruta uhithitwo privately akahe ngai wake kiria akumureheire tondu kuheana ona kuringana na Biblia kuitu ndukareke njara ya umotho emenye njara ya urio kiria yaneana no riu thiku ici ndirarigwo niki atongoria aitu ateti maroka kuhata kigina gitu gia bururi makaiya bururi nigetha moke king'ang'a-ini ati kanitha mauge maturehera milioni 20 milioni icio 20 marehera kanitha umwe kanitha ucio gathoni ni wa ngorofa no ungitwa kurora next tari wiria cia neanirwo the other time na agi pledge milioni 100 hena primary ya Ndoro na mathama tutengeretie muno no anyita primary school ya Ndoro thibitari ri itiri na dawa koguo akenya makeyuri atiriri mbeca ici milioni 20 ri no cihote guka ha Kenyatta kana thibitari ri ya kuria gwitu mukuru-ini ma heane dawa kana marekererie arwaru aria othe meku na thiri Elijah tondu ni kwenda ndimuhe ndagike mwe tondu atongoria ni makoretwo makiuga to kuruta thirikari mahitia ni tuteithanie na meciria ingimuhe ndagike mwe atongoria aya magirirwo gukorwo magika atia na ndagike mwe tu ukiugaga uhoro thegio gathoni na ni ndekira saimari okay undu wa mbere ona ingienda kwira mwiroreri witu thirikari kana atongoria itu twa mathura ri maturutire wira ri ti favor makoragwo magituika ucio niguo wira uria tukoragwo tumahete marute wira ucio koguo ri ta kuria gwitu ndagithura MCA MP agirirwo akandehera mai agirirwo agoka akanjuria ndirenda atia akanjikira uguo koguo riria aruta wira ri ti wira wakwa gutinda ndimuhurire makofi ngimugwocaga ngimuina magidi ucio niguo wira uria ndamuthurire arute aga kuruta wira ucio ri ni ta mwananchi ri ni ta munene wake uria ndamuikirie kura ani wakirishe either bunge ya county kana ya National Assembly kana Senate ni jagirirwo kumuruta mahitia Julia ni no jire andu aitu 2027 tutikanokire tene tutigete hakiri citu mucie tugathira hakiri citu mucie tugathira na hakiri citu polling station niguo twathurana tutikanocoke kwirira na then the other thing igira andu aitu ona mbeca ciarehwo mukarora agenda mukarora mundu uria ungimuteithia na ni ngatho na andu aitu tukiumiriria ona ciathira kara thengio muno Moses thengio gathoni ngirikiriria njuge atiri mbeca cironire ciarutwo PCA ri ni ukurikana ta wiki igiri cirahatukite kura PCA imwe kidari kuo ni matumire njana kena tukihurwo muno cirari cia kuhaka ciarĩ ciako nĩ hohio nigetha andu mahorere no ngirikiriria ni wega njire muthikiriria witu ati hara tukinyite ta bururi ithu tumenye ni ithu andikani na ithu ni ithu tuheaga andu aya wira na ithu tumacaguraga tukamekira itaini iria njega mundu aruta wira ni ugirwo ngemi na mundu agakuruta wira yugiririo tondu ndithoire mumioni
tamwikiete tamumianiriri andu aitu tunyitane tumiririe ona kuoma atia turi o hamwe na maundu ni makwagira 2027 mutikire okuo na ni mwira mugeka ngai amurathime muno thank you muno ucio ni Moses Gitonga mutongoria wa andu ethi kuma kuria Laikipia na ninge no tumana Julia Chege muthauri wa maundu megie utongoria na ninge no tumana Elijah wa Ngari kuma kuria Nyeri na ni muthauri wa maundu megie uteti ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wawe wanyitanira na ithuĩ kugerera ndikitwa mohoro ona gututumira ndumiriri ni tukenaga ni undu wa riria wanyitanira na ithuĩ na tugakihoka ati ni twaguteithiriria guthie na mbere na gutaukirwo ni maundu na guguteithiriria hangigakinya hindi yo ya wagirirwo gukorwo ugitua matua maria magirire. Ino ni tabarira ya uge waku na ndukariganirwo gukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia ndagika itari kuraihu muriuki wa mucoki ni egukorwo haha na mohoro ma Inoro miaraho thie na mbere na gwikara mitambo-ini ya Inoro TV.